Atumia makoretwo marĩ gĩcunjĩ kĩrĩ igũrũ gũkĩra arũme rĩnjĩsta-inĩ ya aikia a kura, na nĩkĩo marathing'ĩrĩrio gĩthurano-inĩ twerekeire matige gũtuĩka o andũ a gũthuranaga ĩndĩ matoboke kĩharo na kũmwe mang'ethanĩre na arũme gwetha iturwa cia ũtongoria. No arĩa marenda iturwa ngũrani kuma kaunti 14 cia ndũrĩrĩ iria cithamathamaga maroiga atĩ kambĩini ya kũmoria marike kĩharo kũhũranĩra iturwa yaga kwaga maciaro nĩ ũndũ wa marĩhi marĩ igũrũ marĩa ciama cia ũteti ciretia nĩguo metĩkĩrio kũrika ithurano-inĩ cia wamũrani. When parties amend this act and giving women an opportunity and people living with a disability that women can vie without, giving money, it gives us a fair playing ground so that they don't say that we didn't come out. Kũgucĩrĩria atumia aingĩ mbĩtĩka-inĩ cia gwetha ũtongoria, ciama itiganĩte ciĩranĩire kũmacehũrĩra marĩhi na nuthu ya kĩrĩa arũme maretio. So it means it's only those women who are elites who can go for this elected seat. Those women from the grassroots, maybe you went to school, you've never gotten a chance to get a job. It means that you cannot vie because you don't have that resource. So it's something we call upon the political parties to look keenly on that if really they want our influence and our participation in their parties. Kwa mũhiano, ciama cia UDA na CCK cigĩte arũme arĩa marenda iturwa cia gavana ciringi 500,000, atumia maretio ciringi 250,000. When you talk about issues on resources, of course it's always a disadvantage for women to have those resources. In terms of cultural norms, it's not friendly. And in terms of the environment that these women traverse, it's not friendly. Iturwa-inĩ cia obunge na seneta, arũme magĩtio ciringi 250,000, atumia maretio ciringi 125,000, iria kaunti cia rũgongo rwa bũrũri cirauga cirĩ o igũrũ. We are encouraging many women so that when we go to nomination, not all of us are going to fall down. Those ones who are not going to go for that position, then they can go for the main political seat. So atumia aya no maroria kambĩini cia gĩthurano twerekeire cithũrimwo na kinyi nĩguo cikorwo cirĩ cia mũng'ethanĩro wa meciria na maũndũ marĩa mũtongoria angĩkĩra andũ, makiuga cingĩtuĩka cia kwahũrana nguo ta ciana hau kabere, atumia aingĩ nĩ mekũguoyoha kũingĩra ũteti-inĩ. So we make the women to have that kind of encouragement, no fear. We try to and make also small groups to make the women be leaders of those small groups. Ciama cia ũteti ciĩna nginyagia tarĩki 26 mweri wa gatano gũkorwo cirĩkĩtie ithurano cia wamũrani, cigatuithania macira marĩa mangiumĩra andũ amwe marega kũiganĩra na cikaneana marĩtwa marĩa makahũranĩra iturwa itiganĩte kũrĩ IEBC. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.